Ngatho muno ni undu wa gucoka Kanyari ni atungio bara ya ciugo ni undu wa gukorwa post messages ciake na Betty Bayo. Phone conversations ironania ati Betty ni amwaragiria akimuhoya mbeca cia guteithia ureri wa ciana ciao. No tutanaria icio makiria hitikira gukorwo giturn on notification yaku niguo hingo ciothe twa post video ugakorwo ri wa mbere gukinyirwo. Mehaririria makuhurukia Betty muthenya wa rucio no marathie na mbere mucii gwake guku Kiambu Road. Ona igongona ria mathiko riria rigakorwo rikihanika Ndumberi Stadium muthenya o wa rucio ni igongona rihaririirio fiu na ni ukuona uria maundu maragithie na mbere kuria Ndumberi. Andu ni mokirira Kanyari muno ni undu wa gukorwa post phone conversations gatagati wake na Betty, akionania uria atumagira Betty mbeca niguo ciana ciake ikorwo ikirerwo ni Betty. Na hau niho andu makorwo magiukirira Kanyari muno. Oroho Kanyari ni athiete na mbere na guprove ati niwe wagirire gukorwo kineo ciana handu hatash kundu akoretwo akigeria nginyagia gupost bica ciao na Betty Bayo. Ciana hau kabere bica cionekanite kurakaria andu makimwira aririkane Betty ahuruka ari mutimia wene na we na Betty no ciana maciite together. Na kuona andu ni mararakaritio muno ni maria Betty akoretwo akiumburania riria agikite interview na Kezia wa Kariuki nikio magikorwo makihoria Kanyari na bica ici arageria gupost ciake na Betty ciana hau kabere. Oroho Kanyari ni akorwo agiukirirwo muno ni undu wa video akorwo agipost akionania mehaririria ma rucio ma uria agagikorwo attend mathiko ma Betty. Akorwo agikia video nenda-ini ciake cia ukinyaniria video yake akigura nguo cia goro na iratu cia goro iria agagikorwo akihumba muthenya wa rucio, na ririo andu makimwira haha tiho agirire gukorwo create content tondu aronekana ni ta njira iyo arakirumirira. Na mwena uyu ungi mucii kwa Betty mehaririria ma rucio no marathie na mbere kuria mahoya makorwo magitongorio ni family ya Betty Bayo, Tash na ciana hamwe na arata. Oroho candle lighting ikihanika o ringi mucii kwa Betty Bayo muthenya wa rucio utanagikinya uria Betty agakorwo akihurukio. Igongona rigakikorwo rikihappen kuria Ndumberi Stadium na mwisho akahurukio mucii gwake.